Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa mũthia wa mwaka wa bengi ya Cooperative, na kũrĩa bengi ĩno yanĩrĩire nĩ yaheanire dividend cia kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 5.9 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ, iria nĩ cia mwaka wa 2019, na nĩ thutha wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara yothe ya rũhonge rwa CMA, gũkũ thothaitĩ ya bengi ĩno ĩkĩheana dividend cia ciringi birioni 3.7. Bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩheana dividend kũrĩ shareholders ayo mĩaka mĩhĩtũku kumana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũruta wĩra, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria bengi ĩno gũthondeka baita. Na mwaka wa 2019 bengi ĩno nĩ yathondekire baita ya ciringi birioni 20.7 mbere ya kweheria magoti, baita ĩrĩa yarĩ gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana, makĩria ma ciringi birioni 18.2 baita ya mwaka wa 2018. Umithio ũyũ ũgĩũka gatagatĩ-inĩ ka ũritũ mũingĩ wa kũhũra biacara ũrĩa ũkoretwo kuo. COVID crisis, the board of directors sought approval from the Capital Markets Authority and via an approval dated 3rd April 2020. We paid the full and final dividend of 1 shilling per share on 23rd April 2020. And so the dividend we are ratifying today as shareholders is what we paid earlier. It has already been paid. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ amemba nĩ matarĩirio mĩtaratara ĩrĩa bengi ĩno yambĩkĩte ya kũruta wĩra, makĩria mahinda-inĩ maya ma kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19. Na kwa mũhiano bengi ĩno ĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩaranĩria na customers ayo nĩguo kũmahũra njeki, na kũrĩa gũkinyanĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mahotete kũheana ngombo cia mũigana wa ciringi birioni 39.2. Strategies to improve performance under COVID-19. I think I did highlight that, Mr. Chairman, during my earlier presentation, in terms of the way we have been very focused in terms of a customer-centric model, in terms of the way we have focused on the loan recovery, in terms of the way we have brought McKinsey on board to help us in terms of the overall risk management frameworks of the bank. I've also, Chairman, highlighted about the enhanced digital platforms and how we have been able to transfer 90% of our customer transactions to alternative channels. The way we have focused on staff wellness, the way we have focused on containing our costs in this environment, and the additional funds we have received from the International Finance Corporation, Mr. Chairman, even to support our MSMEs. Amemba atatu a bodi ya bengi ĩno arĩa nĩ hamwe na Wilfred Ogoro, Lawrence Karisa na Margaret Karangatha nĩ mahetũkirio gũthiĩ na mbere na gũtungata ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩgũka, nake Wenda Welton acagũrwo bodi-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.